Thutha wa President William Ruto kwanirira ati kiharo kia mathako gia Talanta wona kiarika gigetanio na uria wari mutongoria wa ODM mutigaire Raila Odinga. Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Tukikamilisha tutafanya hivyo. Akenya matigetwo magitubira ndia-ini ya kiriga makiaga gutaukwo wega ni watho uri kurumagirirwo mbere ya indo cia muingi kwa muhiano ta barabara, mathibitari, iharo iguru wa ingi cietanitio na mundu kiumbe. Kuringana na wakiri Kiroko Ndegwa atutariirie ati itua riri ritutuagwo kiundutho ndumiriri-ini cia muingi ta uria President Ruto arekire hindi ya mambura ma Jamhuri, kuona ni hari mubango uria urumagirirwo. Uguo president arathire ararugirira maundu tondu niwe uraumire na speech iyo. Procedure iheanitwo ni watho uyu wa National Heroes Act ni magirirwo kukuria maoni ma muingi, no ti president agukira o muthenya akauga tukumito atekuhuthira andu amaretwo National Heroes Council. Kwa muhiano niguo witanio na kiharo kia muingi kiria kiri rungu rwa thirikari nene, no nginya mundu uria urendekithia witanio nakio andikire kanjo ya mwanya na iria wira wayo munene ni gukurana njamba cia bururi marua. Kanjo ino ithurime ihoya riake na wona riakinyanira muingi ukaheo kanya ga kuheana maoni mao. Ni nomination ino yaguo kuma kuri muingi gukerwo mundu ni aratamburikana ni undu wa mucango wake kuria akoretwo akiheana kuri bururi. Muingi ungirega undu ucio thiragira hau no wahetukia ritwa kanjo ino egacabithia ritwa riri ngatheti-ini ya thirikari na wona ritwa riarugangirwo ici ciothe. Kwa muhiano barabara iyo no icenjio kana iheo ritwa ria mundu kiwatho. Niguo witanio na tabarira ya muingi no nginya ukorwo kinyanirie gikiro gia gutungata bururi na njira ya kwihotha kana kuruirira undu wina kiguni kuri muingi. Kwa muhiano ta njamba cia wiyathi, ateng'eri na ateti amwe aria matete koyanitie no teti wa ngayukano. No kiuria kinene ni kana watho uyu ni urumagirirwo kana ateti meitanagia na tabarira ici kuringana na meigwi mao. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gitonga wa Wambui.